Nĩ mbica cia nyanake 7/10 iria cirĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha rũhonge rwa DCI cigĩkuruhanio na wĩkinaĩ ũrĩa watũngirio ahũri biacara, aikari na ahũthĩri a barabara ya Thika Road na Allsop mwena wa Mathare mũthenya wa Jumaine nĩ gĩkundi kĩa nyanake ciĩthaĩte na tũhiũ na tũthanwa rĩrĩa President Ruto acerete mwena ũcio. DCI marauga ũmwe wa nyanake ici nĩ John Junior Oginga ũrĩa wethaĩte na kahiũ mũthĩ ũcio na akĩiya thimũ ya 28,000. Oginga aikĩtio ngono barabara-inĩ ya Thika Superhighway na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani. Jared Nyanza, Darlin Rade, Daniel Okombe, Mike Robert, Elvis Otieno, Ligan Omondi na Mathenge Gachiri nĩ gatagatĩ ka nyanake 10 iria ciaire mũingĩ thimũ ciao cia moko mwena wa Mathare onao magĩikio ngono nĩ maabitha DCI. Rĩu mũgwanja aya nao mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga kũrĩa oho manyitĩkanĩte na ihũba cia nguo njerũ iria cirekwĩrwo nacio nĩ cia ũici. Maabitha a borithi merũmĩte kĩnina kuga matikũhũmũka nginyagia manyite nyanake iria ciothe ciatabanirie ũici mũthenya ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.